Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ngoretwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa Ngai acemanagia na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ na agatuĩka wa gũtwambararia. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno Ngai ambararagia ciana ciake, no ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine mũno kana ĩrĩa ya prayaga universally kũrĩ andũ aingĩ nĩ wĩra, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ agatũma tũkĩre gĩkĩro kĩmwe tũthiĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ Ngai ũrathimaga ciana ciake kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa marutaga. No nĩ gũgĩkinyaga handũ ũkaremererwo, ũkaremwo nĩ kũruta wĩra, wanakinya handũ ũkarwara, ũgakinya handũ ũkabutwo, ũgakinya handũ maũndũ makahĩngĩcana, na ũgakinya handũ ũkarigwo Mwathani mũtũrĩre waku ũkũhana atĩa. Ũkerirĩra ũkarigwo maũndũ maku megũthiĩ na mbere atĩa. Maandĩko nĩ moigaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga wĩra ithenya-inĩ ritũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ, kana nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga mwanya-inĩ. Ndiũĩ kana wanakorwo mũkĩruta wĩra na mũndũ na hakagĩa na ũndũ, hihi ũkagĩa na emergency ũkamwĩra ndĩrenda ũngabe, I want you to cover me. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũkavaga rĩrĩa twaremwo nĩ kũruta wĩra. Hihi nĩ warwara, nĩ kwaumĩra kĩũndũ, nĩ waruci wĩra waku, maũndũ nĩ mathũka, ũkarigwo gũgũthiĩ atĩa. Nĩ ũĩ Ngai witũ nĩ aprovidaga covering. Ngai nĩ atũkavaga. Ngai akavire ciana cia Isiraeli mĩaka 40 werũ-inĩ matangĩhota kũruta wĩra ũngĩamaheire umithio, mahande na magethe. Ngai akamaheaga irio o mũthenya o mũthenya. Nĩ kũrĩ andũ maugaga mana nĩ mathirire, no niĩ ndĩ haha ngũririkanie atĩ mana nĩ matũraga. Na rĩrĩa gwakinya handũ ũkaremwo, ti ũndũ wa choice yaku, he ũndũ wa happen na ndũngĩhota kũruta wĩra, he ũndũ wa happen wakoma thibitarĩ kana wekora njera na ndũngĩhota kũruta wĩra. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ. Nĩyo nĩ ũkoragwo ithimu itũ tũhana ta ministry. Mũndũ ndatũraga nĩ mũgate guo mwene. Ndingĩenda tuone ta tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa kĩo gwitũ, nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgeragia, tutũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 64 mũraini wa 4, na nĩ Isaia mũnabii wandĩkire ciugo ici akiuga atĩrĩrĩ: kuma o tene gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ waigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũhoro ta ũcio, ona kana ritho rĩkĩona Ngai ũngĩ tawe, ũrĩa wĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikaraga mamwetereire. Ngai wĩkaga maũndũ, we ũkaga gũteithia andũ arĩa mekaga maũndũ marĩa magĩrĩire makenete. Wacio maririkanaga njĩra ciaku, no rĩrĩa twagire gũcirũmĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhia-rĩ, we nĩ warakarire, ithuĩ-rĩ tũngĩkĩhona atĩa. Nĩ Isaia ũraria ũkaiga atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ on behalf. Gwĩka maũndũ on behalf nĩ atĩrĩrĩ, nĩ arũgamaga ithenya-inĩ. Rĩrĩa COVID yoka na ona ũkĩendaga ndũngĩhota kũruta wĩra, Ngai akarũgama ithenya-inĩ, akauga nĩ ũkũrĩa na nĩ ũkũnyua ona okorwo maũndũ mahana atĩa. Rĩrĩa kĩmera kĩaga, ũkahanda ikorera, ũgathiĩ thoko ũgatinda na gũtirĩ ũndũ ũthire na mbere. My brother, my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga kamũtu ka mũico karĩa warĩ nako gatigathire, no gagũtungata mĩaka 3 nginya rĩrĩa ng'aragu ĩgathira. Nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ. Tũtitũragio nĩ kĩo gitũ, tũtitũragio nĩ kũgeria gwitũ, na ndĩrenda kuga atĩ no ũgerie na ũremwo, no ũgerie, you can do your level best na hareme, no ũgerie ũrĩa wothe ũngĩhota, no effort yaku yage gũkinyanĩra. Nikĩo ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, my brother na my sister, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia ciana ciake, nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra when we are not able to fight for ourselves. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũheaga mũgate rĩrĩa tũtangĩhota kwĩmathĩra. Wĩ thibitarĩ na ũrarigwo ciana ciakwa igũ-survive atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamaga ithenya-inĩ. Nĩkĩo njĩraga aciari ngamera, tigai kũrĩra ciana cianyu. Ciana ciarwo na igateo, no magakũra na magatuĩka andũ agima
tondu ni kuri Ngai urugamaga ithenya-ini. Andu manabutwo wira na makoneka ta meguthira, no ni kuri Ngai urugamaga ithenya-ini. Ni kuri Ngai uteithagia ciana ciake riria makinya mwisho wao. Ni ndiramenya we wi hau no unjurie njerete wira ni njagite uguo reka. Ni ndiramenya nduri na umithio munene, ndiramenya nduonaga kindu kinene, no ni kuri Ngai urugamaga ithenya-ini. Ngai witu ni arugamaga ithenya-ini na gateithia ciana ciake riria twakinya mwisho witu, akoerera agathie na mbere. No tumwire mwathani ndina emergency na ku provide cover. Ekitohoe hamwe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu. Ngai urugamaga ithenya-ini riria maundu maitu matura, riria twakinya mwisho witu, riria twageria na twaremwo, riria twamatha na twaga. We Ngai urugamaga ithenya-ini. Ngai uheaga ciana ciaku mana kaida ka miaka 40. Ngai utumaga kamutu ka mwisho kage guthira, no ugatura ukanyitiriire ukarugama ithenya-ini ni undu wa ciana ciaku. Na nikio ndahoera my brother na my sister aria maraigua ta me hau ni makinyite mwisho wao, ni mararigwo mwathani tukaumirira ku, ni mageretie ore wothe mangihota, ni witiguta ni manageria. Ngai rugama ithenya-ini no tuike kumahumbira. Rugama ithenya-ini nginya ng'aragu ithire. Rugama ithenya-ini no monie uhonokio waku. Nitwagutea na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiriria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Niracokia ngatho na ndakena muno ni kunyitanira hamwe nawe. Thengi ni undu wa comment ciaku, ona thengi muno ni undu wa gushare message ino nigetha twike kirathimo kuri mundu ungi. Riria wakinya mwisho waku my brother na my sister, ndukanariganirwo ni kuri Ngai urugamaga ithenya-ini. Ningwendete na wina kirathimo tindia thayo. Asante sana. Thengi muno.